orege ni gatho nyingi muno ni undu uria wikaranĩtie na ithuĩ ceceni-inĩ ya Inooro TV tabarĩra ya Kimũrĩ, na muthenya ũmũthĩ turarora mawoni ma andĩki a mohoro tukirora kana hihi ũigĩrĩrĩku wĩho kana hihi andĩki a mohoro nĩ marakũrehera maũndũ ũrĩa magĩrĩire. Ndĩrona andũ aingĩ muno njamba wĩra matwandĩkĩire muthenya wa ũmũthĩ magĩtwĩra maũndũ ngũrani na no wega gũkĩra andũ atĩ muthenya wa ũmũthĩ twamũrĩka tũroigire na no ugaga kuruta muigwa na mahira nginya hari ma thakame no mũthĩ twoiga ona ithuĩ twĩrore rĩu mũthĩ kĩrĩa tweka nĩ kamera twagarũra nĩ kĩmero twagarũra tondũ gĩtagwo Kimũrĩ twĩna Zack Kĩnuthia twĩna Wambũgũ wa Gacoya kana Franklin Wambũgũ kirutagĩra na wĩra na kambuni ya K24 twacokia ngatho mũno na twenda kwĩra andũ atĩ ithuothe tũkoragwo twĩ nyoni cia ruoya rũmwe ũngĩgatuona K24 kana tuone K10 kana Nation kana kũrĩa kũngĩ tondũ tũrĩ thĩinĩ wa industry na ithuĩ tũtirĩ thũ. Macharia wa Gacuru kana Macharia Gacuru nĩ mwandĩki thĩinĩ wa Inooro TV na Benjamin wa Ngare nĩ mũvatikana no ande hathiri tondo kire na ni gũgũthaĩrĩra muthenya ũmũthĩ rĩu rĩ Michael ibuku rĩa mothio rĩtagwo neo Facebook tukaja na mũndũ wĩtwo John Njoroge akauga njamba ya wĩra just know that when a politician wants to be covered by media he or she have to cough M-Pesa na ka hauna you will remain kwa giza. Our media is corrupt as our politicians, they are brothers and sisters. Osio ni modo weto John Njoroge die Frank wake bibi arauga atia we karibu da korada no na Frank oyo ndimwerire ni motume Frank wa KBB Hydrate and Mike gocokia ngatho ni undu wa kumurika uma wa andĩki a mohoro ngwĩhoka gĩthurano gĩkĩ gĩtigũthũkio nĩ andĩki a mohoro no nginyagia magĩa na waragania na ũigĩrĩrĩki geithia njamba icio cia mohoro muno nĩ Frank wa KBB. Asante sana Frank. Tugathi kwĩ mũndũ wĩtwo Godfrey Derito akauga at least nĩ mageretie kuringithania na hau kabere akauga at least nĩ mageretie ũkĩringithania na hau kabere no tũtingĩmahe gĩcunjĩ kia igana kwa igana. Thank you very much Godfrey. Joyce Mwangi, what I can say is that they have taken their responsibilities very well, sourcing for news wherever they are happening, but andĩki a mohoro makiagĩrĩire kwegemea mwena o wothe wa gĩũteti nĩguo matikagayũkanie bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Asante sana. Atwĩte twakĩhũrĩra ũrũhĩ mũndũ wĩ thank you muno. Joyce Karojia kauga corrupt media as our politicians hashtag ate bure kabisa na wewe twira ate ni bure kabisa tutiwetikania na wewe Grace na ale no wega Peter Jega Macharia personally no longer trust these FM stations journalists because they take sides. Don't underrate social media. It worked against Governor Kabogo in Kiambu County. Ezekiel Kiganyana akauga atĩ mũtikariganĩrwo nĩ betting mumo ũtindaga kuo ũgĩetha mĩbira igĩrĩire gwĩciria betting companies nĩ ibatairwo kũninwo na mũthenya nĩ tũgwĩta andũ acio haha andũ acio andũ betting companies tũikare nao na tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa tũkwaria magĩtwĩre nĩ atĩ ũguo kũrathiĩ. Mũndũ wĩtwo Hakim Mwale wa Gathirwa kauga atia Hakim Mwale wa Gathirwa koiga good morning team Kimũrĩ, it's my pleasure kuona Vatikano Benjamin wa Ngare makijegareke gwĩre andĩki a mohoro nĩ marutaga wĩra mwega, but I noticed something of late nimedete heheto Zack ni blogger mwenzangu acio matihũragwo mũno tondũ twaragia iria jarie nĩ amathi a mohoro waigua waragia iria jarie ndũrĩ wĩra wĩruta ate wewe mwaria jarie papa bũti twaragia nĩ iria jarie no ningĩ nao nĩ maregeire twarĩtie andĩki a mohoro nĩkĩo maratengera gũka kuona nĩkĩ kũrĩ editor agatũmaga na hĩndĩ ĩyo nĩ mbĩa ahĩtũka. Merekuria kauga atĩ Kimũrĩ iko chonjo sana Zack ndarĩ guoya nĩ wega mũno kũmũrĩka mothe rĩmwe nĩ mũtũ hithagira white kauga tuned in kabisa. Merekuria kuma Kahawa West. Asante sana Mary. Twitter andĩki a mohoro
ate ibicha ni Qatar tiga Al Jazeera Willy Mashosho atwiroragire kuria Qatar akora Qatar okay tiga Al Jazeera na borithi makoro me hau ndukandike nete matuhu gutire mundu witikiretio ndukandike matuhu gutire mundu witikiretio arauga kuria mwena wa Qatar ati tiga Al Jazeera yandikaga uria yugaga uria kurathi ndikunyitete aya giothe kamugwa ni wengi borithi ikoragwo hau na ngwise niguo gukorwo kuhana kuria warabu-ini na nikio otoria gacuro ugire ati ithuĩ ni tukoragwo turi andu amwe ahegitio muno thiini wa bururi wake ego state owned media guku Kenya turi ahegitio muno tondu wanathie kundu kungi taru twanathie ugathie ukauma guku ugathie Uganda na kwi muthenya umwe twahingiirwo nginya kundu gwitwo Ethiopia tondu ithuĩ twiciragia no uria no ta guku ithuĩ twathire tukiiga kamera na tukianjia kura kindu twitaga establishment shot hanini tukihurwo vengo tukorio atiriri weri no kwirire no ukewige kameme ga kamero gaka na marua you know katurikanie na Baba Njau akauga andikia mohoro ni marutaga wira muritu muno ta ihinda riri ria nomination ni mararutire wira mwega muno Santi Baba Njau Mario no Wanjiru. Though social media is a great platform, no kawaga na inflammatory, it should be regulated and be issue based. Nima kamara Davana akauga Njenga nima ni twakena ati agikorwo muigua umuthi urarutwo kuri nyumba cia mohoro no ni kuri imwe na nitucioi no tikibure asante sana kama wewe waigua tiga haha ate okire oguo na tai yaku tiga haha acha gidigitonira kinyi ate wakamere thia rauga atia gicure akauga ino akane ogwithoma nderito no wangenia muno ati 2022 igeturwo ni vacant na oigire ati thire utare ho no oro no maguthikagiriria kore gathire mweigire haha gathire no koro ati riri reke tuthie na mbere hena Wawerwa Nyambura he story ekire na no nyende twambe tumione tuguo tucoke tuke tumiaririre wakairia katumione muthenya wa ira ripoti itu turamigiraga mwena wa Kinamba na ku ni andu a ruriri ruru rwitu na wira uria marutaga muno ni wa kurima na tondu ku gutikoragwo na mai ni mieneo ya Baringo, Elgeyo Marakwet na Laikipia kuria gutoiraga mai mao magiragwo ruini rwa Baringo na magucagia na mipaipo na ni investment ikoragwo inene muno andu makoragwo moite maroni niguo marime nyanya no andu aya kuma mwena wa Baringo marehaga nyamu ciao migunda-ini ya andu aya ugatuika investment ya mundu ni yathira uguo ni uria thabari yo irari nene na gutirari na bara turageraga migai-ini gwetherera bara kumwe tugakora mitaro ni mienje riu turaumaga tukarorera ndereba uria guthie tukamu direct niguo ikoroke either ingira irima-ini riu ambate niguo tuone bara tumenye haria tuguthie tondu turonaga mugunda ucio tureragirwo haria urari na of course urari handu hanene muno kinya ni turakorire maabitha ruhonge rwa mutharaba mutune na maratwira ati ni megututeithiriria guthie nginya haria kurerikana ati ng'ombe makiria ma 1,000 ni ciuragitwo mugithie story yo yothe makiria kundu mutoi no nginya mukorwo na contact wanyu turahurira contact witu aratwira ati ni tuguthie ranch kana mugunda witagwo Laikipia Conservancy na turathiania nao turakorana na maobitha a borithi na matina turia turaingira turakorango ni mane he ng'ombe nyingi muno ciuragitwo cikomete runyanjara-ini rwa Laikipia and of course tukimenyaga ati ni kundu kurarathwo ri turahura mbica ihenya tureka nyamu witagwo piece to camera ya Waweru ciko iria ndiraugire iratinda ikindanga nginya kahinda-ini gaka ndirarugamite gatagati ka ng'ombe icio ciothe ndiraugaga ti imwe ti igiri ti ithatu
nĩ magana ma ng'ombe nĩ ũrĩa cirarĩ nyingĩ tondũ eka ũndũ tũmwe njoyaga rĩrĩa wabici ti ĩmwe ti igĩrĩ ti ithatũ nĩ magana ma ng'ombe ĩyo nĩyo PTC na ndirarĩ na roho ũcio wa kũmĩona mũno tũrahũra tũrarĩkia ngĩhũra shoti ya mũico rĩ nĩguo niĩ ndĩronire mbirarũ ciambia gwĩbanga na no mekĩraga nguo cia ngirini na kũu tũrarĩ mũtitũ ũguo ndũngĩronire makiuma maratwĩra matirĩ na ũru na ithuĩ kĩrĩa marenda twĩke nĩ atĩ twehere handũ hena ũgwati hanĩrĩrwo nĩ thirikari nĩ handũ hena ũgwati tũragĩthiania nao maratwĩra atĩ matigũtũreka tume rũnyanjara-inĩ rũu nginya twambe tũhingie mĩtaratara ĩigana ũna wa mbere maranjĩrĩria na gũbuta footage ĩrĩa yothe tũrarekondete thĩinĩ wa rũnyanjara rũu mũno makĩria ya ng'ombe iria irakuĩte mbica iria tũrahũrĩte na thimũ onacio tũrerwo tũbute ciothe twamoria nĩkĩ maroigaga atĩ mbica icio no cikorwo na maũndũ mangĩkorwo makĩhotomia operation ĩrĩa matwarĩte kũu tũraigwo hau kinya mathaa 6 marathira rĩu gĩthaa gĩa thaa 1 ũguo nĩ kũragĩte mairia na ũmenye kũu nĩ mũtitũ wa ĩka 100 rĩa 20 na twĩ handũ gatagatĩ rĩu rĩrĩa kũrairire rĩ maratwĩra nĩ sawa nĩ marĩkia maroya ibandĩ citũ marandĩka karatathi maroya mbica citũ mahũrire mbica citũ na rĩu maratwĩra tũhaice ngari-inĩ na maratwĩra matumagarie maratũkinyia handũ maracoka maratwĩra tũinũke harĩa tũrakinyĩte tũrarĩ safe tũkĩinũka tũkuhĩrĩirie matina tũkinyia nja wa rũnyanjara rĩu tũkĩinũka twĩ hakuhĩ gũkinya gate-inĩ ya rũnyanjara nĩguo tũraiguire rithathi ciambĩrĩria kũrathũkio rĩrĩa ndĩraiguire rithathi ndĩrainamire ndĩraririkana kiugo maitũ Nyagũthi aranjĩrĩte rũcinĩ rĩrĩa ndĩramwĩrire twĩna kũu ciugo cia mami irarĩ Maina ndũkamake tondũ mararĩ ngwatanĩro ĩrĩa ĩtagwo ngwatanĩro ya atumia aranjĩra Maina ndũkamake nĩ ndera atumia nĩ tũrakũhoya nĩguo rĩu tũracokire tũraigua rithathi nyingĩ makĩria cierekeirwo kũrĩa tũrarĩ niĩ ndigũkũhenia nyumĩte Kiambu mbara ĩrĩa nene njũĩ nĩ ya Kabogo na Waititũ ndaigua cia rithathi niĩ ndĩrarutire rũthario rwakwa ndĩrera Mwathani njĩkĩra ũrĩa wekĩire Jona agĩthiĩ Nineve rĩu rĩrĩa tũrakinyire gate-inĩ rĩ arĩa mararĩ hau mararega gũtũhingũrĩra nĩguo Wawerũ wa Nyambura anjĩrire atĩrĩrĩ Maina haha tũrĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũramenya mwena wa ũrĩo nĩkĩ gĩkua mwena wa rũgũrũ na itherero nĩkĩ gĩkua ũguo nĩ ihinda ritũ mũndũ ũrĩa itangĩrarekire amenye atĩ ndĩ ũgwati-inĩ nĩ maitũ Nyambura ndigwĩciria no ahote kũhandle kĩmwana gĩake kĩ ũgwati-inĩ no tũgagĩcokeria Ngai ngatho tondũ rĩu twĩna hinya tũrĩega although nĩtũrakĩiguire ũru tondũ tũrarĩ na kĩndũ gĩtagwo exclusive mbica icio irarĩ njega na kona irathire rĩera-inĩ rĩ it was a mileage tũngĩragĩire ka mileage no haithuru nĩ ũndũ tũgũkiuga no tũcokeirie Ngai ngatho thank you maũndũ mamwe marĩa tũthiaga through nĩmo maũndũ mamwe marĩa tũkorana namo nĩguo tũkũrehere mohoro wĩ harĩa ũrĩ na no ngwĩre ona kaingĩ andũ makiuga atĩ andĩki a mohoro anga nĩ maheagwo mbahasanga nĩ gũthiaga atĩa tũtingĩkiuga gũtirĩ matoyaga no maũndũ marĩa tũthiagĩra na kwĩragwo atĩ ũtakanyuĩrĩire ndoikerita nginya rĩrĩa twanaria nawe gwĩ kũrĩa Upmad twĩ kũrĩa Beles Kokani ndaiguaga nduthũki na no igua andĩki acio atĩ marathire
na nĩ mathiĩte na makaruta wĩra wao wega, makoya story, no gwacoka ũgatuĩka atĩ thigari nĩcio cioka na no igua irarathukia cimerekereirie kĩ ndirathi kũrĩa irĩ. Koguo maũndũ marĩa tũthiagĩra through na nĩ njũĩ tarĩu no hero tarĩu nĩ aracario ndaigua he mũteti ũramũcaria mũno wĩrĩga gũcindwo na nĩ andĩkĩte na tũkorwo tũkĩaria na Waweru hihi kũrĩa Jubilee arandĩka ũhoro na arakiuga ũrĩa kũhana, no mũteti ũmwe ũrĩa ũraiguire ndanakena mũno rĩ ndaigua makoretwo magĩcaria Waweru mũthenya na ũtukũ mamuona ndi ũrĩa mekwenda gũkĩmwĩkĩra no nĩ tũgũkorwo tũkĩribota maũndũ macio. Tũkwenda kwĩra mũteti ũcio atĩrĩrĩ to Waweru ona kĩmũrĩndũ no gĩkũmũrĩka na angĩkorwo no igĩrĩrĩku rĩ tigana na Waweru ũgakĩmũrĩ mũndũrũme mũgima okaga kũrĩa ũhoro ũrĩ tigana na mwanake ũrambĩrĩria kũmemerekia mũthenya kana atĩa maingĩ nĩma ũka gũkũ tũkũhe mweke wĩthitũre na ithuĩ tũkũũria ciũria tũtigoka ũkũmacanji igo yaku nĩ ciũria tũgakũũria, koguo no twende kũmwĩra tigana mwanake tigana mwanake witũ. Bwana Gacuru ũkoretwo ũrakorirwo ũthiĩte mũno thĩinĩ wa maũndũ metĩtwo nomination na hihi tũngĩikara haha twanjie o kũhũra rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũthiĩrĩire through matũmaga rĩngĩ ũkĩre rũcinĩ ũkeyũria kana ũrĩ professional nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũkorwo rĩ? Gwĩciria thĩna mũnene na makĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũteti nĩ mũndũ kwenda kuonania ndanahotwo na akona we to arenda kuonia mũingĩ atĩ nĩ ahotwo na we kĩrĩa ũrauga nĩ figures iria ciana ĩyo twathire kũrĩa Kĩrĩnyaga nomination na mbere ya Kĩrĩnyaga ndathiĩte Kajiado nomination cia ODM no ateti nĩ marenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ici nĩcio ndanyita thiĩ wĩre mũingĩ ici nĩcio ndona akorwo anĩrĩrwo na kura 17 kaunti ngima arenda uge ena kura 170 tukauge na 17 kũrĩa Kĩrĩnyaga harĩ ũmwe wanjĩrire atĩ icio figa mwĩkĩra hau nĩ njũru tathiĩ mũrute hũrĩra mwena waku na agĩthũka mũno hũrĩra mwena waku mwĩre arute nĩ anyuĩte ndũgũgio rĩu hau ngwĩciria kana vaki kĩndũ kĩrĩa mekaga rĩ gũtirĩ mũndũ wendaga kũigua nĩ arahotwo ngĩmwĩra ithuĩ rĩ figa iria twekĩra rĩ nĩ iria returning officer andĩrĩga gũkũ rĩ auga wĩna kura 10 na hiyo twathiĩ haha twandĩka atĩrĩrĩ Waihũra rĩ Mwea rĩ wĩna kura 10 gũkũ Kĩrĩnyaga rĩ wĩna kura 5 twathiĩ tauga atĩrĩrĩ wĩna kura 5 nĩ twakĩũraga mũndũ no arenda uge atĩrĩrĩ tondũ arĩ na mwĩhoko icio itatarĩtwo nĩ igũka imũbĩbe rĩ arenda uge atĩ no yo rĩo mbere ĩyo tindi ũkiuga ng'ania rĩ ona akorwo nĩ ahotetwo rĩ hena mwĩhoko. Koguo ngwĩciria Njenga ũndũ ũrĩa mũnene mũno nĩ ateti gũkorwo makĩenda kuonania atĩrĩrĩ ndihotetwo na ndarenda kũigua handũ kuuga atĩrĩrĩ nĩ ahotetwo ũcio ũrerĩkana ũrethana na Waweru rĩ ũrathiĩte atĩa kũratuĩka acindwo na kura igĩrĩ na experience yake na Waweru ndĩambĩrĩria ira ndauma Kĩrĩnyaga nĩ ndathire kũrĩa Nyayo Stadium nĩũndũ wa maumĩrĩra ma gũkũ Nairobi na hagĩũka mũthuri ũmwe wathũkĩte mũno akĩnjĩra niĩ harĩ mũndũ ndacinda na kura 2 no returning officer ndarenda kwanĩrĩra atĩ nĩ niĩ cindĩte tathiĩ wanĩrĩre na niĩ ndĩ mbere ona nĩ moĩ returning officer akĩgucia kĩndũ haya returning officer aya nĩ moĩ nĩ njindĩte ngĩmwĩra rĩu rĩ tũtingĩamba kwanĩrĩra ĩ tũtambĩte tũconfirm ũhoro ũyũ akĩnjĩra aragũkururia tau akĩnjĩra acha ndwahũra nginya mbica manimo maratathi marĩa twandĩkĩirwo fomu na andũ ngĩmwĩra tũtingĩanĩrĩra nginya twĩrwo nĩ returning officer atĩrĩrĩ wa mũcinda na kura 2 ndĩgĩeterera hoi na gũkĩanĩrwo nĩ wagĩcinda na kura icio 2 ũyũ ũngĩ nake rĩ akĩigua atĩ Inooro TV nĩ auga atĩrĩrĩ ng'ania rĩ nĩ acindirwo na kura 2 ngwĩciria hau nĩ wararehe thĩna ũcio no rĩu rĩ tũkiuga atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ tũtiugaga ũrĩa tũreciria atĩ gũkĩrĩ ũguo wĩcirie fulani anyita kura 10 handũ fulani ũrauga kũringana na ũrĩa kũrĩ. Koguo ngĩcokia kĩũria gĩaku thĩna mũnene nĩ andũ kwenda uge kũringana na ũrĩa marenda kũringana na ũrĩa ona wanathiĩ na mũcemanio wa kĩũteti ũgakora mũcemanio wĩna andũ 5 no arenda wonanie kũrĩa kwĩna andũ aingĩ ndũkonanie harĩa hatarĩ andũ wonanie harĩa nĩ ugĩte harĩa hatirĩ mũcemanio ũkĩrwo nĩ andũ 5 enda wonanie wĩna andũ 5 ongerera andũ acio ũyũ ũrenda Waweru tondũ nĩkĩ gĩkĩ arenda kũmwĩka
ukigwa riu ri weri ndingihota kuga ni kiarenda no riu thina wa ni muteti wa Nairobi ni muteti wa guko Nairobi ni muteti wa guko Nairobi wendaga kiria kia Jubilee tigiti ya Jubilee na tondu mundu witwa Waweru ni ukendika statement ri mugwete no kuringana na ndumiriri iria Waweru aheanite ri ni mubunge wa kuria Embakasi ya Rugongo mundu witwa Gakuya na hwaidi na kinengera Waweru namba yake ndamwira agikoni aragwetha ri ketweterere kana ewe kuhurira ri no ngakirwo hindi amaragethire kuria Jubilee ni arakire na andu ake marakioneka ta marakienda kumwetha muno koguo ri hihi tu kimwire atirire nawe wale na warurungana haria tareke twario na Waweru we mwenyewe niguo tuke tutirihe na nituko tukiuria Frank tondu we ni editor na kini maundu mariko maya maikoro magithie na mbere bona Waweru rucini rwega na ngukihoka no murathie wega mwikuria mwena wa Jubilee House hihi nitwamba tuona story yaku ya muthenya uria muragikirwo kuria Laikipia no tutware hihi utwire gwathire atia na no turacoka tukaigua ati ni unacario ni muteti umwe uria urauga no andikire mohoro uria gutagiriire thengi muno Michael Njenga na oringi therie o tene nie ndikoragwo na uru ndikirathi ni ki andu aria makoragwo makiumwo thu ni uru no ndire uru na mundu na toguo rugano ru ruratariria ni muthenya twathiite kungania rugano mwena wa Laikipia rugano ruria mwandiki wa mohoro akiambiriria wira wake kaingi ndamenyaga kuria rugano rukumutwara kuria rukumukinyia na maundu ekugerera nigetha acoke na rugano ru muthenya ucio ndiraririkana wega twathiaga kundu gwitagwo Kinamba na andu a Kinamba ni andu a rurire rwitu na kaingi makoragwo mari arimi rugano rwitu rwari guthie kurora uria makoretwo magitwarithia na mbere urimi wao na makoragwo mariganitie na andu aria kaingi makoragwo mari areithi na kaingi uria guthia na mbere makiria kainde-ini gaka gutari na mbura andu acio marehaga ng'ombe ciao migunda-ini ya arimi acio na ti urimi wa kawaida ni urimi ukoragwo ukihuthira mbeca nyingi tondu ni urimi wa miciri urimi wa nyanya urimi wa karati na ni makombaga maruni maingi muno maruni na manene nigetha makorwo magitwarithia na mbere urimi ucio no kainde-ini gaka riria kwara arithia marehaga ng'ombe ciao thiini wa migunda ino na magakorwo makiria na magathukangia investments ikoragwo ciri cia mamilioni ma mbeca muthenya ucio twathiaga kugira rugano ruu ni mundu kana andu atatu twathiaga kurora makoragwo magitahwo ni mabengi tondu ni makoretwo magikomba maruni niguo makarime na no mbeca icio ciothe cikorira thi ni tondu wa arithia cio no hindi yo ri no thutha ucio ri twacokire tugikorwo ni rugano rungi rwa arithia acio aria moragiirwo ng'ombe ciao thiini wa mugunda wa muthungu uria wiriga kuratho ica ikuitagwo Cookie Goldman na twaingira kuu twakorire rugano ruu rwa kuona ng'ombe hakuhi 1,000 ciuragitwo na rithathi tukiona tari karugano kena cama gukira karia twagirite no ku nikuo twakorire na mbiraro na cigitwira ati ni twakoretwo tukiingira thiini wa danger zone no tondu wina andiki a mohoro hau Michael Njenga onao ni moe mwandiki wa mohoro gwiciria hindi ciothe akoragwo thiini wa danger zone riu mbiraro magitwira tu thiini wa danger zone tutiestire oginya umuthi ndire ndahota kumenya mumbiraro ucio akoragwo akiminya ati akinjira ati thiini wa danger zone no ni macokire magitunyita no hau hagutunyita ndionire hena kirugano muno riria maturekereirie tugitharikirwo ni andu acio akuma ruriri rwa turekwira maria kuma ruriri rwa Pokot hau niho rugano rwari tondu nie ndigwiciria ni ndona kiundu ta kiu ndire ndaigua rithathi makiria ma cikihurwo hamwe ni tuiguaga 1 2 3 no rithathi nyingi rita rimwe Michael Njenga hau niho ndaciguiriire na gwiciria ni maundu mamwe maria tukoragwo tukihitukira riria turagira rugano na ndigwiciria ni kaundu kangituma kana kangihingica mwandiki wa mohoro kana kumugiria akanagira rugano rungi tondu ona muhuri wa mbica uria twari nake aranjirire ati he wira tutarikitie wa arimi a Kinamba na ni twagirire gucoka kuo ica ikuhi nigetha tugire rugano ruu Michael Njenga. Asante sana no turacoka tukaigua he muteti umwe uria uradamana nawe uria urauga ati ni wandikire rugano uria atendaga we rwandikwo
ona twakorwo twacemania nake haha na twageithania cia thayo twakenanira na njira ati thutha wa uhoro ni ararikirie gutariria arumiriri ake aria kurathie na mbere na surprisingly ndakinya ha ira ndireragwo ni maranjikagirira wanted no tha ici twacemania nao na nginya twambiriria kugeithania kiria twekire ni gukorwo tukirora githurano uria kiratwarithio na mbere na kaundu kaingi aria makoragwo magifuata ng'ano iria twikaga matakoragwo matataukirwo ni ati he mwena uria makoragwo makinyita mbaru he mwena uria makoragwo making'ethanira naguo na he mwena uria ukoragwo uri wa ma kuringana na mwandiki wa mohoro na uhoro ucio ni wa haria marugamirire mutaratara wothe tariu mutaratara uyu wa githurano he mwena uria mwiroreri wa Inoro TV aranyitaga mbaru he mwena uria arang'ethanagira naguo na he mwena wa kiama kia Jubilee mwena ucio niguo tukoragwo tugitariria tari muguo murugamo uria wina uma riu ta githurano kia Embakasi North kuringana na maratathi maria me thiini wa wabici cia Jubilee uria wahotanire ni wa Ngoro wa Mwangi no kuringana na arumiriri a James Gakuya niwe wahotanire na makoretwo makiambika kambi haha na matikoretwo makienda mwandiki wa mohoro o wothe uria uratariria mohoro kuringana na uria kiama kia Jubilee kiroiga na gwiciria kaundu kau niko marakoretwo makiona ta gataratwarithio na njira njega kuringana nao no kuringana na mabuku ma Jubilee uria wahotanire ni wa Ngoro wa Mwangi na hotanire na kura 6,250 6,258 6,250 na kenda uria wamumite thutha James Gakuya ari na kura 6,256 na ithathatũ uguo ni kuga ahotirwo na kura igĩrĩ tu na icio nicio makoretwo makihurana nacio na iyo niyo ndeto ira tukoretwo tukimemerekia no nokorwo mwiroreri wa Inoro TV hena murugamo wake na he mwena uria akoretwo akinyita mbaru ndangicenjia uma uria wikiama-ini kia Jubilee uria ugukorwo gitwarithio na mbere gutangiuka kaundu gacenjio ta itua ria igoti tondu James Gakuya ni arikia kunjira ati ni atwarite cira igoti-ini ria ciama cia uteti na ugukorwo gituithanio muthenya wa umuthi thaa kenda cia miaraho na nitugukorwo tugitamburukiria mwiroreri wa Inoro TV ndeto icio na njira nginyaniru no mirugamo yao ndingicenjia uria uma uria uriho na uma ucio ni uria wi thiini wa kiama kia Jubilee ati muhotani ni wa Ngoro wa Mwangi. Nti asanti na tukiuge ni ngatho nyingi na wira mwega muraruta na mukinyire o hau ati no nginyagia twire andu uria kuhana na uria maundu marathie na mbere. Asanti sana mwandiki witu wa mohoro agitutariria ni ate ukoretwo gwithie na mbere na maundu maria mothe makoretwo magikorana namo na riri twacoka haha ri no nyende muno Franklin utwire wi haria desk-ini ri riria uikarite haria desk-ini ukireherwo mohoro tondu wi editor ukireherwo mohoro ri ni maundu mariku mukoretwo mugicim maria meragwo ati maya ukarora ukona maya no makanie bururi kwe maundu maingi nyambe njuge ati uhoro uyu wa teti gukorwo no thunandikia mohoro ri to maundu megie gatagati ga bururi ona maundu ma mwena opposition mari uku tari kure gwito Media Max hedeno ya nominations kure mwena wa Migori na mwena wa Homa Bay fact adekito a mohoro rĩrĩa maumerera mambĩrĩirie gũtangathwo mũndũ mwaroga magĩte kĩa governor yaugire inyuĩ andũ a K24 ninyi mũrathũkia ũhoro ũyũ ninyi mũrahotomia agĩtũma mĩitũ rĩu kũrĩ andũ aitũ makomaga makorirwo nĩ mĩitũ kwa Munyakare kwarĩ na thigari makĩrwo inyuĩ kũringana na ũrĩa tũraigua rĩ kũrĩ andũ maramwetha ũguo ũrĩra Idrisha mori thaa mũgwanja cia ũtukũ makiuma Migori town kũrĩa Homa Bay ahũrie mbica agwĩtwo ũndũ ũmwe na ceceni ingĩ ona one matharĩkĩirwo rĩu rĩrĩa mũteti araria harĩa kĩũngano-inĩ rĩ akoga nĩ ona andũ a nyũmba ĩno akĩrota microphone aya rĩ nĩ thũ cianyu mũteti akiuga ũguo rĩ na kũihũire andũ hau rĩ na nĩ wĩkĩrĩndĩ gĩtikĩrĩ gũtuĩkaga gĩtirĩ hakiri no kĩrĩa kĩmwe na gĩtirĩ rũciũ ũrenda kuga atĩa wĩta mũteti andũ acio nĩ makĩhũrirwo magĩtunywo kamera ciao
magethi thibitari na magikoma kuo kindu ta wiki ngima uguo maundu maya mekuo thikaire haria metha-ini ri tuheagwo maundu maya uria kurathi na mbere na twarora wega uria kuhana na mwandiki wa mohoro age gutariria uria kuhana aikwira ni ndari wira-ini na uguo niguo gwathia na mbere ni guti undu ndaugire no muteti wokire akiuga nyumba ino ri ni thu itu na ni ndi hindi ngamuhe interview ona ekoti mundu ucio wari hau ri o mundu ungi wothe wa session iyo ri ndikwenda gukuona kwinani na auguo kirende-ini macio nimo maundu maria gwiciria marathukia na magatuma wira wa andikia mohoro urituhe muno turi uguo watuo ati ndungiruta wira waku uria kwagirire ri no nginya ukorwo uraria mugambo wa mundu munari kana muteti unari twerekeire ku kumwe andu matie na insurance andikia mohoro na no nyende gucokerera uhoro wa andu aria ene station mane mu maundu maria mabata twagirirwo kurora tugithie na mbere andikia mohoro ni marakua agere makonjori agere magathukio migongo kai wotie na insurance mundu uyu ena family ndwiri mwe tuliganagirwo ati andikia mohoro no ta Kenya yangi mena family ciao mena atimia mena athuri mena ciana cie thukuru ni marariha fees riu angikorwo ndadi umuthie muoyo rucio ri ni ahurwo ihiga ni ehera ni aringo thiari ni ehera ni ahurwo rithathi ni ehera ndari no teithio turauga ati ni turathondeka sector no ya wandikia mohoro na kuguciriria andu nwera andu umirai thiei na kwina ugwati muna handu hana wita editor nwera no kaira gacuru thie kuna udehere report ina oso kwa akora ni athie kou ni akora kiuria kinene ni atiriri he undu mureka wa ku make sure ati andikia a mohoro one kuria athie akora na kiundu hihi wa mutuma kundu athie akora andu makuite amutuma kundu kungi athie ahurwo rithathi atumotana ukutwa twiriga guthie kundu gwitwo Sumari ni maundu mari kumureka ma ku make sure ati mundu uyu okari ni wajia kumwariria ku debrief eni ndo okorwo ati ena maundu thiini wa mutwe wake a debrief tondu maundu maria tuonanagia TV nini ona matiko makinyete kuota ya maundu maria tuona on ground undu wa mbere jari uhoro wa kore Media Max uria twathondeka maundu na goe muhieno hindi ria kwari na tharikiro kuria Garissa na mere gicoka kirehwo haha Nairobi urocio wari wakia muno turari uhoro wa andu mahuritwo rithathi uguo mere uri hana ona ndekia mohoro otoguo rauga uhoro uria tuheanaga ni 20% ya maundu maria makorwo mahanikite uguo mundu uyu ri ena meciria maingi maundu maria onete ri agigathie kumemerekia haria ri we mwene ni akuni social psycho support no ginya thina wa department ya HR no ginya areview aka open up niguo uge kuria ri kuhanikite udonirio no na ni kurigana no uria hana no uria ndireigua ndirona ta itakota guthii na mbere kwa kahinda tagakiumia kimwe mungihe wiki imwe ri thide thikiririe na jarerio ni psychologist na psychiatrist jugo ire donire nigetha guthii na mbere ri ndigakorwo ndena iroruha cia maundu maria mahaniki that is one undu ngere ni gu support andikia mohoro niweka story njaga
kuria andu ni mahuru rithathi ona rimwe ni wagurara ni turacokeria andiki a mohoro aya ngatho na ngatho to kuheo mbeca ona kuheo commendation kuheo certificate kwirwo njega no wathire kundu kunia ni tu appreciate wira uria waruta uguo ta kambuni ri tureciria tugukuhe support ino tugukuhe kindu kinini ringi ni tugukuongerera madaraka kana ona kwirwo ni urutite wira mwega na ta kambuni ri ni tuonete wira waku wina wigiririku na ni wirutire uguo macio ni maundu maria magi no na mukerenywa to mundu na mukerenywa ri to mundu gucokia ngatho atere ndona ni jo twahikwo muno na ndona ta wakira muno mundu witu niko twagire guthondeka ta kuri andiki a mohoro o gikanagia cio mwandikana wate no wega kuga na basic training exactly to kuya tu mandiko githungu ta uri munyo roraga rimwe thini wa Facebook maiko wagiria kurwa mundu karibu ni ati arandika responsibility tito ate nigio kimeraga ati mundu akenda guthika no aguthita eguthito ni guthito na miarira wandikite na ciugo ciaku reke tuge atiriri yero journalism ri na horo wa envelopes within media fraternity ri ukaga ni tondu wa riri wamwe ko gaciro ta wa muru tondu andu aya ni underpaid agikorwo ugo oiga journalists like other people in other professions no wado na especially ta journalists to net maroneka na makaiguika profile yao iguru makiria ri bills yao ni nyingi gukira cia ndwa yandi ni arendwo muno tuharambe ni arendwo keke kundungania family yao ni yaicirie ndau akorwo ni aratake ni moire ndau mundu agakorwo atiri mbeca iria aheagwo ni ndwa wira uria rutaga ri citiraigana na ota mundu ungikorwo uria ni thina wi mbere yaku na he mundu rakwira ugonye ithathatu umitwe kenda itondu ni cihanaine ithathatu ikomete haha ri ndio ramiona ikenda na ni ndi haha ndona kenda ithathatu kuringana uria ikomete na urajira ni kuhe bahasha na bahasha ndameka mathabu ngona ici ni 10,000 ni cikwamba irehereka kamami tuition fee irereka ga travel fee ya guthi Masai Mara ri na no 10,000 ri handu ha gutindagirie misari-ini yakwa na gweterera mweri uthire ri kabasa kanige gutuma kamami Masai Mara kenda no ithathatu ni ukuhota kugonya because you are underpaid kugo no njete kwariria okoneta KBC it is state owned like kugia na schemes treasury insurance health like andu aya metagwo journalist either they are electronic or print media makoro mari andu sufficiently remunerated ito ndo nditha igwo mugamo wao ati marenda kuri hu kugo maturaga mahinyagiri tondu matire na njira yako yariria weni tondu hata kwario kinyoja okorwo ni kuruta Standard Group okorwo ni Media Max yo anyu okorwo ni gukorwo media services my urge ta mundu independent hungry free man ikihoya the welfare slaves maheo kiria giki niguo mahote kuruta wira wao na independence matige kuonya undu wa keri ni kindu gitagwo investigative journalism ngano ta icio turona haha wawero kiandika ri icio nicio ngano iria cikipaga media afloat nie no anya haha na followers 15,000 ri ndingehota guthie na kurikithia gwetha rugano tondu ndire na uhoti ucio wa makari wa makamera wa mabesha na kindu kingi gitagwo the will to do it ndire na capital ikire rugano rukire rwaki koguo ri reke tuge media ciothe icio ndagweta na ithita na gweta Radio Africa ri ni kuge na mbeca citagwo investigative journalism kiti ati mundu ena kaundu kangifuatwo wega hita syndicates kana maundu wekota one of the few Kenyan journalists moi gweka investigation no ni ngiru ndungihota gwithia afmado ati ututagie mbeca twendege iratu na nderi tukurihire ndege tutinge gwika maundu weke okora hena kaundu kareke kari I am urging the media owners make this business sumptuous rekere manaruta kuma kaumaga tondu it's a very thankless business sumptuous na kuena more sumptuous reke tuke ni pesa derari kaniraria na kira ni ndio kuka wira kuoi ando isi ndo tuthoma na ona marathoma ni ara marenda guka media mori ara mwetaga internship why have they come to the media moka ni gomasa marage na ateti maka kaithani ogwa TV ni kana magathi makaheo kabasha kana magatumu hadu otherwise nobody is coming here to do business ya journalism ila itagwa trade informing
and presenting the facts as they are. Tondu journalist mekaga utabira tu ati ni horo ndeka atia bako he ni ndio ndoiga ni horo ndeka no ugeje ndumurugamo wa no heka undu ingenda njuge ita ugetiriha ngwenda kunyita Wambugu baru uhoro-ini wege maine na mawira maria turutaga na ni turabataraga nyamu yo weta debunking ni abata muno tondu mundu ucio agiega kurorwo acoka guthinika na no nya guthinika kwa mundu ucio ti ore mwe pa ni kahora ugacemana na mundu wakora mundu ucio ni atuikire gikorogoco ni ndo trauma ni ndo trauma uguo thiini wa department ya HR ni marabatara counselor mundu ko teithia ndu mwike meciria na department no horo professional no ito ya wandiki wa mohoro hana tabirithi ona birithi ni mariganagira na mageragira maundu ta macio maitu muno ithe tukigwa na uigirire witu wa mbere ni kuheana uhoro ta uria uri uguo ni ndona here twacirire muno ha kugera mitambo-ini na ndiritu ati undu uria wona ri mundu uria muhutu ri kindu kia mbere wita mwandiki wa mohoro kwamba gwiciria ndiki tiko kumuhe irio tondu hakiri ciaku iroka itiri na umundu ire thiini wa wira thutha wona warikia kuoya uhoro ucio ri ucoka mwira riu ni ukuria kanyamu no woya ki tondu wahota kumuhe irio ningi aho ucio ni undu uria mwega we irio rugano rukue ugicoka kwi wangora ati rugano riu haha no maundu macio ni marabatara ni tondu he rugano ruheanagwo rwa uhoro uria watumire thi kamenya Ethiopia ni kwari na ng'aragu mwandiki ucio kutuikaga mwandiki ucio thutha wa uhoro ni akuire ni ruo na tukamukuma muno nginya ona ithu twi profession tukamukumithia muno no nginya gatumenya atiriri akumithire ni tondu ti undu wondu ucio wekekire ni pile up ya maundu maria anona namo riu uria niyo eragwo the stroke that killed the camel's back riu mugithondo ka department ya ndenda tu arikie ni ni kuba mundu ikofi ni guhoro ume ni kumuteithia journalist ndona uhoro ni ingihira muno ri mumade hagere akinya stage 6 ndakuhura ikofi horo ko imoga ukaumukania tuklike bwana gaturi ni mari kuhihi maria wewe ta mwandiki wa mohoro urona magiro ni guthie magithondekagirirwo niguo uhoro uyu wa umemerekie uke wega wa mbere ni muingi kumenya ati ona ithu turi andu kiete ni tumundu tuikaraga iguru tugoka tukagorera twamemerekia mohoro tugacoka ringire makuonaga tutari mundu wa kawaida na maundu mari orauga mambe mamenye turi andu turi a Kenya tari angi tuthuranaga ta Kenya ari angi muthia kanitha ta andu ari angi koguo ri matuwe ta Kenya ari angi uria mareka no guo tureka tondu wa bata muno ri ni andikia mohoro ri na aria hihi marakĩnjigua ri na ithuĩ tukorwo na ũigĩrĩrĩki maundu maria turauga tukorwo ni maundu mangĩtĩkio tondu andu metĩkĩtie uria araiguire radio-inĩ niguo uhoro wa ma koguo na ithuĩ tũngĩkorwo na ũigĩrĩrĩku ri ngwĩciria no tukorwo tũgĩthiĩ haraihu no ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ ona tũrĩ na ũigĩrĩrĩku ri na ithuĩ tugakorwo tukĩrũmĩrĩra maundu bara nginyo kĩigua kaundu ka mũhuhu na hau ugikokera igwo kaundu ukokera acha ugatigirira no amenya uhoro ucio ri no wa makana ti wa asante na ni gwenda muno kuga ati mwandiki wa mohoro etagwo Agnes ni atwira ati Jubilee Party ni agirio kuneana tigiti we war the certificate ya candidate wa member of parliament wa Embakasi North constituency tondu sirocio ni gukorwo ugithikiririo uria sirocio ukoretwo we filed ni mundu wetwo James Mwangi Gakuya na gukatuika ati Gakuya arauga ati niwe wairirwo ati niwe wa cida githurano mweri wa muthenya tu wa 27 April after nominations na voting exercise ya thira kuria Embakasi North constituency ati asoka kauga ati opponent wake niwe Harrison wa Ngoro Mwangi na kia lodge complaint kuria kundu wetwo Jubilee headquarters na niguo mbere ya party's appeal tribunal and the party was not informed and only learned of the situation from other sources. Akauga ati akauga ati Daraka Kenneth yoni tribunal ya kundu gwetwo Jubilee ekoretwo igithie na mbere na maundu na uria makoretwo makimuhingira
mirango kuria Jubilee headquarters na nikio kitumite athie igotini akauga ati ena kieha muno that the nominations city aheanirwo uria kwagireire ati ciakorirwo ci unlawful na akauga ati certificate igacoka igathikwe undeserving hands kana mundu uria utagirwo ni gukorwo nayo koguo ni gukorwo kwina inema gukorwo igotini thaa kenda na igoti naryo nirikoretwo rikiuga ati gutigakorwo kwi mundu ono mwe ukunengerwo certificate ni Jubilee kuma mwena wa Embakasi North mundu gwitwo Gakuya affiliated ohoro igoti-ini under agency. Okay. Yeah. Na maikore nduka tukaba guthoma meciria no hena miario ira tuturaturikanaga ya muthuriti John Njoroge Michuki akeria ohoro wigi ati ongera twa snake ati snake wir akatoyonera you want to rattle a snake, you must be prepared to be bitten by it. If you rattle a snake, you must be prepared to be bitten by it. Na arua maumirira tuge thegio muno ndaika citu ni thiu muno no kuga tukuga ati Kamau Gasho wa KG akauga journalists are the source of all business. Brown envelope ya Kiambu ya Kuria ya kauga tukogeithĩrie Franklin Wambugu akauga ati you are his best news personality. Twina Ayub, twina Lucy Decides, twina Wanjiro Kahuho, Lois Kago, Michael, Kelvin, Kairo Sniper, Alice Waboi, Dwiga Biridi, Ezekiel, Gladys Nagi, Aigia Siroa Mam, Joy. Tukoga asante sana ne dakika cito cia thie muno nikio tutagia utaguthoma mawoni mando na nitwakena wa mbere ni twaroria kamera mwena uyu na kamera wale mwena uyu nitwacokia muno ngatho ni undu wa gucererwo ni Franklin Wambugu ni Joy me sacrifice twacokia muno ngatho tugeithanirie kuri family ya Media Max wacoka ngeithire gutwara kana ntugagiuka thire tari ho no oro nitugoka kuriha na ndina thire na ndambĩrĩria na kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ ndĩna ma nĩ mũgetwo nĩguo na inyuĩ mũrĩhe thire nĩguo nĩ ũkoera tabarĩra thĩinĩ wa Kameme TV tabarĩra ĩmwe thengiũ mũno Zack Kĩnuthia thengiũ mũno Macharia wa Gacuru nĩ ũndũ wa gũtũcerera thengiũ mũno Mũvatikana Benjamin Wangari nĩ ũndũ wa gũtũcerera tukiuga atiriri na kiugo kimwe kia Mũgĩkũyũ ati thegere igĩrĩ tira magone mwana tũra kwani wa ihora tuko twina professor mwana ũrĩa ũngĩ kuma thaa 3:30 nginya thaa 5 cia ũtukũ ina niĩ njĩtagwo Michael Njenga witũ mwĩ mũtomaji joikaine ta Njenga Wambui na ngauga nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ ũrĩa mũkoretwo mwĩ hamwe na ithuĩ njuge mũtindie thayũ mũngĩrori magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime thengiũ mũno Mũvatikana